Taru baile taru ke tuga te hala ready go kona ini go na mukuri no ranyu hu mena mudro meri ni matomagirwo muno andu acio baile okigwa jalanyo tamutumiri omwe nyone mwenderi omwe enda ti mukuri no ina le mojo yo ko kupairia bypass akire mukuri no tenda kwa le mukuri no akire mukuri no ri woka agokanyite ta musu wako ayade kawanywa itakuriro mola kale kunywa ekoge gia koya joyi yake Aro go tikiremba kire gitambaya giake nene kure difference ya kiremba na gitambaya ocio yake ko gitambaya no gitambaya kya hoitire o hau guori exactly wacoka wa mukora nyitiriire mucuba ri na wale vimo ko marega mona arumaiga gati ta mwikiri ne enderio tuone akimeria no hingure tuone akimeria kira ya koko ni mani aranyua akamuhengano akamuthekia mukamugurira joyi safi na mitambo-ini ya kameme ka mwingi nigetwo man Simon ni nani getwo katatu kihomoka iyo hikiwe murio mia komia ni andu mataiganagira I'm telling you mia komia ni hakoragwo na riri we murio no sentence yo tideku tideku kinyite uhikiwe murio ri sentence yo tideku uhiki ndwe araigwa uhiki ayoro akihiko uyiwe murio muno by the way yes wedding wedding yesama wedding tukiriaga by the way ginya mucere yes ni natoka higura champagne yes na gathoswo abago thoswo ni kwangu ari reke tuge atiriri murithi John Walker ri ugwe igite sentence yake ni ndiku ndarari horo akihiko kihiko ni wo ona kihiko ke murio kihiko ni batozo no riu thina na kuga atiriri ora atazokera ugwa iga kihiko ke murio no sentence riu yake hiko ni wetari ndiku tani uri akuini ade ngaje nyuma kana wa mzai miaka mingi ekora uga atiriri eo ndio itagore na kithu ndio life sentence agiriwe yo yes na kithu ndio hera kwa atiriri no angagikuo kikatia igatutigithania death do you part yes no anyita death do you part no githikereria yani heragwo hindi yake ha na maithori na hindi ya maithori hindi ya gikeno ona ya gukungwira hindi ya gikeno ona hindi ya maithori hindi ya gikeno ona hindi ya kieha riu umenye atiriri umenye riu turari hindi yo ni kihiko uigi kadoge koragwo we sawa muno uigi we sawa una it's a one day event we always look forward to it yes in fact ona okoro hena mundu we no hiki Saturday no ni ajitire I'll be there yes I'll come na ugathi we humbete wega gathuti kega exactly kana ka African we kega njoke tukungwire yes another soldier falling down njoke tukungwire another tukiuzagia iratu kiratu kiragwo gicae nacoke heo nyungu yes na gitanda ilijua heo nyungu hau na muiko na kiondo yes exactly na mikondoro cokerwa nengerwo gitanda we na tukunengere mbaza cie na mbia yes uyu kevange na igo ni tutumite kuria ma Naivas exactly tugatwira tuthie kutore basket ni ki hatari turona ni ki hatari ni ki heo kiri kugitari kigure I'm telling you yes ucokere ume au igoroke kundu gwitagwo honeymoon mambatha muhitanirie ngurita ria mbere okay iko ni kiambia ni mwale adina wega withani wena nda kuika ikurukia katowaini kira kegwire ngutaithia ngwire mundu warika harvest tukimwikira kiria tukimwikira uhiki mena mutumia wake makihikania ari mwanake na ni kahinda we magikuruka mambara guthie honeymoon hambatire wika yes na hindi omenye gutiari kiria gutiari etagwa reri ino irokire eno SGR gutiari SGR yes maikurukite na ndege maikurukite na ndege na ni kahinda waliteramka na plane we abatire na sania yes yakiambata ni ndia huragira na hindi ndari na gathimbo kari ketagwo gakiria ketagwo rondia uria nginyuria wia ngimwira ndizima akijare kejuke iyo gajukite tukaigia canopy yes and we met kwa mori and the rest was history
Till death do us part. Ocio ndathikirire. Ndathiri amanduire part. Ni common sense yake. Ore zo maiguithanirie. Macoka ndiro. Muthikiri acokire. Muthikiri ari mundi yake othe githira. Thiko ya mabukite mukawa. Aikarire na kou Yes. Aikarire na kou nake kandari. Yahuraga cerehe na guku. Rwanyita. Yes. Maikurukite muthenya wari wa Sunday. Niguo maharurukire. Mathi yaku a whole week. Yes. Nigetha makambata Saturday. Oyo Tuesday ari na guku. Yes. Tuesday. Ko ararire Sunday. Arire Sunday. Mande makirara makihitania. Makihitania. Tuesday akiambata na Sania. Augire na Sania. Anda kora komea kana tigiti wake na ucenjio. Nitho maiguithanirie. Na makiguana. No ni macokire eventually magitigana. Yes. Tondu kihiko ti mucetho. It's not a joke. Ni war zone. Yeah. Ndukanahenio ni mundu agwire ati kihiko ki murio. Maheni. Yes. Kihiko ni riri. Kihiko ni commitment. Ni kwirutira. Kihiko ri. Ni gaita. No ndugika. Kurura. Kihiko ni bile. Yes. No bile. Yes. Ni bile. No ndugika atia. Ugika. You cannot spit. Yes. Yes. No ndi hagira handu ruge kinya ikagia cama. Na igagiuka wega. Kuringana na uria mugitwarithanagia. Na uria muhotanaga. Na uria muikaranagia. Nigiukaga gikagira noti reprieve. Aca. Tondu riu ri maundu maingi maria ukoragwo gika ri. We wika ndungitindanira namo. Aca. We wika taru we wika no gure pampers cia wohe. Ya gwika atia. Ungiohaki. Agutwara ku. Na ni gwigite goro nyamu yo. Ati we wika gwe bachelor tura wika tumaje. Ati ndenda tukumiga nyumba ndimionage. Ya gwika atia. Na we ni kupiga sherehe. Yes. 24/7. Monday to Monday. We sawa. Sai jira ngotha sherehe na cia ire mucie. Ato cia razi mucie. Amuthuru aje atiriri. Yesha iwo ndiko koitha. Yesha cia kwa ira ikinyete. Na uria mukuru 7. Matio ni nyuaga. Yes. Ngomere ti matio ni nyuaga. Matio Rua. Matio Matio. Muria niki. Kinya tondu riu ri kwa mbere gwakwa ni ndigaga njohi. Na hende me mucie. Hende magute ka me mucie. Me mucie. Nyenye ndaga ino kainyanya na kenda. Metoro. Riu ri. He na samori kuri ha. Ikara maica mandu angi. Awe na samori. Ndungihota gwicagurira maica maria urenda guikara wi wiki. Ubanga we urenda guikara una. Na nuona we wika ri. Ukikigura kanyamu gaku no kakaigira hau metha-ini. Na no wahinga kamurango kaigira nginya maguru metha-ini. Wina gatetuo kamwe otagaka tu. Na karimoti gaku. Yes. Wagikira kiria. Wagikira katuni. Kana kiria urenda gukiona. Kana kiria urenda kuona. Ukona series ya thinema. Series ugakia. Ugakoma 11 rucini. Utai na mundu rakuria kiuria. Yes. No ta imagine nginya ona ta riu. Tari wona we haha. Nyina kare no akuria kuria wiku. Wiku. Kuraka kabel tondu thata ici ngoragwo ko. Ikomborana. Cio borane. Kwa bia hau mukambiriria. Oingi neguo we sama. O muire mundu arainira ri. Igongona uri koragwo ri chonjo. Rio hiki. Ani. Tondu wethaga nginya ire tu thaka. Ta imagine akurugamirira. Wachoka we kiria mwikirite ri. Ni igoti ria kuria murimo. Yes. Ria ko ri harurukite nginya kianda. Ni kianda wa maru. Igacoka rikarengo na haha thutha. Na nwari na gakofia. Na kiratu kiega kia muthece. Mucabucuta mwega. Wa muthenya ucio. Yes. Ugacoka aria makurugamirire. Nendo chap. Yes. Na mwikite nginya kiria makinya mandasi. Ya kuingira. Na muramenya ni nyimbo ire kuikaina na riko DJ ni eritwo. DJ ni mwire. Rwimbo ruru rugacokwo ni ruru cokwo ni ruru. Na hindi yo nginya andu akwanyu gicagi. Mokite na matatu na kiria. Na marigo. Na marigo. Mokite. Mokochi. Moka harusi. Wacoka haria muraingirira kanitha-ini ri. Haria muraingira gacira kuingira kanitha-ini. Mukahandirira miramba hau. Ya kuonania atiriri. Kata na mundu wake. Ni mareka uhiki. Ni umuthi. Nwanyita.
ugacoka ugatwengerwo gitagwo kandi. Yes, na tene invite only. Ndugoke ku ati tono iwe kwena hiki. Exactly. Mutumia nake ukamugira na helicopter. Yes. Na tondu hao hathire kiharo ri. Ukamuthambia handu hangi haria kuerwa ni helicopter ukamutwara ringi muci uria gundu kungiko na nja. Exactly. Kana thukuru-ini agakwiriria au thukuru-ini nigetha koyo ni helicopter na gwa ratoro ni helicopter agatoro na ni V8. Yes, V8 yandikitwo newlywed athie kuhika. Yes, John weds Jane. Exactly. Riu ni hindi atonya maundu-ini maria mo tondu na mutirangihikanitie niwe ucio muthenya ucio wohiki mutungatiri by the akauja kihunjio kiega muno kuria kanitha-ini mukiingira nigetha muikare thiri maroka mainite uguo kwena ikinya ya kuingira na rwimbo rwa ruraingira muiritu agacoka akoya kanda yake ikarite thi magatwarithania na ikinya riu magathie haria mbere ni mwago mutheri muthuri tukubatara ndukamenya mucio atiriri ni mwago mutheri we nduri uri undu ungeigua atire kindu ungeigua atire mwago hau tondu uruite la kiria la preparation sala ingia uruite bara nduri na hinya ungi utigarite nduite bara ya marriage ya ndire ya wende ngihota wenda ni ukarora andu aria maikaragia marikitie kuhika andu aria mekaga uhiki marikitie kuhikania ri matikona excitement aza ni urirora wone there is always a difference akorwo ati ona tari ndamwita tondu arugamiriri itheti inyue tari itheti inyue ingita tanjira atiriri kwari horo ama tari mutumia aku no aheo gitanda aza akiheo gitanda giaki gwikatia nginya goko ni unite ayo gya gwikatia igora ona thake okinya nyungu aza ya gwikatia na tonda tena twarikia ithuiri riu tutingithie mukawa-ini ati utuko tukome ningi mukawa-ini tugucoka mucie ngoriri twadivisa kwa tukekora wa Jubilee ni ui uria wandu aingi mwako muri andu ta 200 gukerwo mucokere thutha wa uria muhunjia araiga. Exactly. Inyuothe mundu agacoka akoya kapati gake na andu ake warikia kwikiria ri tondu we no na murugamiriri waku ri ukamera tuthi tugathinje nguku mukainuka mucie uhoro ucio ukareka murugamiriri aria kaiga ngio ukaya mutumia ini agare-ini orojo gathirira hau atikona excitement no aya ndirakwira riu aya mataikaranetie ri aya matari na twana gikeno kiria gikoragwo ki hau ri kata gitakorwo gikiri ki iguru muno muno makiria no inyue aya mwambite guthia ngari ona muthenya ucio wohikiri ringi mama ono araririkana hendi utarega kuinuka hendi utainukire akariga gwoka no ramuikia uramwikira uingi wa kanitha nigetha ucoke uhikie mutumia ungi na unduire ndakoragwo akiona bodi ya kunyitithanio akoragwo akiona niki urorira kana ona kira kira muthukumaritie ati ni uhiki nyu murenda nigetha aria gagiathi kanitha-ini kana ni we urenda guthie we uramwikira uingi uthie ku ukoria ndakora ikaragwo uguo haria mutungatiri akihunjia ona riri ona andu mahikanitie ukimahunjiria atia gutiri maraikaranetie na ni moyo uria maikara bala cia ni moyo uria maroaga ona magire na ciana 3 kana ciana 4 makaiga riu reke twike uhiki nikio urona thiku ici ri ona andu aria mareka uhiki maga gwika uhiki ri urona riria riu makura wega ri niguo riu mareka atia ciana ciao riu ciarikia mathukuru ni ciana cienene ukaigua ciana ona nicio irabandi by the way nicio thie hau nicio irabanga uhoro ucio wothe nicio iraruta wira ucio orajira kona ungi muthuri mabangirwo ni ciana ciayo cionania kwao ni makabangira manyuite thakame muno muthuri ndaramenya uhiki abataire kubehave atia tondu arigwa atiri mungire kundaya mukawa-ini ni kungia murangia ng'ombe ciakwa ni kwani mukimwira ati anyue champagne ni ndu ici akiugagia tugombe twake riu ni hire tutwirirwo uhiki ni uri murio
uhiki wi cama muno uhiki no kihiko ni battle zone kihiko ni ngaita mundu ikaraga kimenya gwo ndirona ona anake ni marora thiko ici yes mwanake okakaikia muiritu to uyu makagia kana kamwe yes ugacoka igua mwanake ucio arahura thimu kwao acokire kwi mamu wao ni na mamu wao akamwamukira yes mwana mucio arenda teagwo ni riu gaka riu gakioya akone andu aya maikangitie miaka gegugika atia riu akena kana riu ko andu kinyua tucoi tukatwire turi na bypass murume ni acokire kwa nyina akigoro akiko na kwenda ni scam kana no cio ndangihota gwitagio mbio muthenya na mundu aragwitia ndarenda kumenya kana utindire hau kana umako yes he ugeni wanjiria atiri ni saimu haria hanginyire ngigua ni ngwiendia ri hau no ndacokeire kwa mami manake bizoga kwa mami oi dene lo ida dadilo ida le Don't push back. Oh. Don't push back. Oh. Don't push. Hone kenda gakoka acoka ngaiga hau ati akararotete ciathire ciaikũrũkire angame ngari-inĩ anga no hikia ngoro ngĩtwa ngano na ngari nyingĩ maĩ but it is not a joke, especially mahinda mararĩ ho thaa ici rĩu no mũndũ no ateithio nĩ social media kũhikia mũkũrinũ kahinda kararĩ ho rĩ kwa wanda arokora higanagio nĩ nene tondũ no nginya nĩ raini akorwo no nginya ũkorwo wĩ mũkũrinũ no nginya nĩ raini ya mabiriri no ũngĩonire mũndũ nĩ mũkũrinũ nĩ ahikia nĩ mũndũ ũtarĩ mũkũrinũ kana mũndũ mũkũrinũ nĩ ahikia mũndũ ũtarĩ mũkũrinũ nĩ kũroneka ta kehe kaũndũ gatigarĩte kidogo utepetevu especially thĩinĩ wa kĩhonoko tondũ wambe ũmenye tarĩu ũkorwo thoguo arĩ mũkũrinũ rĩ baba nyotuĩke arĩ mũkũrinũ na mamu anyu arĩ mũkũrinũ wekĩraga gakobia wĩ mwana wathiana gakobia kau wĩ thukuru kuma class 1 gakobia wekeragwo wĩ mwana ona rĩu no mekĩraga gakobia kau na nginya kairĩtu gagĩkĩrwo gakobia kau magĩthiĩ thukuru rĩu ũcoke ũkĩnjĩre atĩrĩ mũndũ ũcio nakorwo no kĩrĩ kũmũgarũra ũngĩmũrutia ha ndũngĩhota na nĩkĩo wonaga by the way rĩu thaa ici nĩ kwega ũrabatara woe namba yake mũikie mũhari ũmwe mwega agakwĩra nĩ sawa mũikie mũhari ũmwe mwega na no marakĩrorera ĩtagwo TikTok nĩkuga atĩ nĩ mareingĩrĩrie kũu miaka ya 2000 gũcoka na kũu ũguo mbere rĩ manites rĩ it was very difficult very difficult in fact ona ku approach mũhiki ũcio by the way very difficult mũkũrinũ they were very strict ona nginya kwarĩria we ũgĩthiĩ amenya ũrenda kũrora akamwena kau kahoro wa mapenzi ndangĩkwenda hata ona ndũngĩkũhe chance ona kanini ndangĩkwenda thĩini tondũ wambe ũmenye atĩrĩrĩ angĩka kaũndũ kanini ũguo sande gĩthomo-inĩ athiĩ gĩthomo-inĩ sande raini yahota gũcomoka na anĩkwo social media hĩndĩ ĩyo video akĩrĩ live nĩkũu kanitha-inĩ kauma agetwo na rĩtwa goka hau mbere exactly na kohota gũkorwo wĩ horo mũhiũ mũno by the way maũndũ macenjetie rĩu nowadays tondũ by the way ona korwo nĩ kũhikania ndĩrahikania thaa ici rĩ in fact ona ndirĩ mũndũ ingĩtigĩra rĩu aca kana nĩ mũnjaruo kana nĩ mũmĩrũ kana nũ bata nĩ ngorwo na namba ciake cia thimũ ũkamũikia mistari kũu exactly wamũikia mistari akĩrĩ ũguo nake agagũcokeria communication ĩgakorwo ĩrĩa kaja ĩrathiĩ na mbere na mũndũ ũcio mũgĩcemania by the way akoragwo ororoete ororoagio nĩ mĩraini agakorwo ororoete agĩũka no ta imagine ũracemania na mũndũ na ũkũmũgeithia tu by the way na nĩ ngeithi ũkaigua nĩ mũhehu ngeithi icio nĩ hehu iria ciĩragwo ndaru hehu wanyita very cold na nĩ hĩndĩ ĩyo rĩu tondũ nake na kĩremba na rĩu nĩwakĩona rĩu ena mabiriri ndĩrakora mahinda mararĩ ho I'm telling you baby icio cia kũrinũ irahikagio no akũrinũ nĩma mabio ĩkagio na kũrinũ angĩ kahinda kararĩ ho kũrarĩ very hard no rĩu rĩ rĩu maũndũ nĩ mahũthĩte mũno
social media la thimo kao thiria maundu watali ukonara we wakonara bali ugu edi wakonara bali ugamikira mustari na ga guikiria tene rari laini cio by the no ngiro ngithia ithomo icio cia kurino ri ithiete ikunderete ona laini icio cia nya citigaretio gicagi ne pio kura gicagi thiini guko tauni ri akandu matiraigwo nyamo icio itira ikuruka andu ngirathirwo ni inya muno ona ire gicagi ndio ngithikiriria ngirathirwo ari Kenya na guko social media mutumio iho ugane laini ni yoka akauga ati roho uga ati uhingiririo nja wa kanitha tondu woka wi mucerere ijo ciali cia tele ugo ndungigiriria mundu no wina kibeti yo laini ndegekinya ona nie ngiuka no ngire. Let me tell you, nona mahinda maria marari matene tutare miaka ya 2000 gucoka na thutha. Yes, 2000 gutanagia thimu andu aria mahikitie kurino mundu tari mukurino ni mangiatarirwo merwo maumire haria by the way. Yes, wanyita 2002 gucoka na ku na matingeganire reception ya thibitari ni kunyiha. Yes, very few gucoka na ku no riu tha ici ri tha ici nginya metho ri. Yes, mutumia ake ni mukurino na metho ni mukire ni muriu. Yes, ni tane hatire mundu ungi amwaririe kwanja na uiru ucio wake ona mundu wa kuria uyu murata waku uriku uyu murata witu mukurino uko wa TV wa TV kwa mukurino etagwo kwa Kameme TV ukaga Friday wa Janet wa Janet ina githiti kwa riu kwa kiatakire mukurino andu marathi megete mahuthite macenjetie. Yes, kwa ne tene wa Janet akenyitirire mukurino kena ndate kwenda toni raini na ni okaga kau ucio woya ti waku ucokia mutumia wenu ni raini raini icomoke kuria. Yes, iwe ng'ania ni mukinya ni muiganu na no wakata na uti undu mwekaga by no kuoyana koguo korwa sai mume na no akorino no mekumiro na kumeria matameterera rini yao maundu na liberation ile yokire na kiriu na andu uhoro wa gutaukwo uhoro wa Ngai. Exactly, nginya akorino ne matukire so much liberated. Liberation yukite ho na thimu na makahikia nginya na andu aria marenda ti uhoro wa kuhikia na ndio ndramenya wega kana ndramenya wega tukimenya wega hata ukunengera mundu tule winyaririte we. Yes, ukithina gukina ngofu na kou kabamiri kau uguo kari mukurino muthuri mukurino mutumia tha ici ni hindi ona ciana irarega kuoha iremba ona kata. Yes, makinya riu ni tugereke riu mwana ni ambiria kwimenya riu ambia kwimenya akaruta na kuvia akaruta na ukona riu ni aga guthii guthoma giu githomo kiu. Exactly, na taru no ngirona riu ndu mwega ni atiriri ona akurino nowadays ri ni mathiaga nginya kanitha ici ingi comfortably. Yes, wanyita ito nginya korwo kanitha ria rathi ni ya ngurino asa mathiaga comfortably muno by the way. Kanitha ici ingi by the comfortably ona ugakora na wandu matari iremba marathoma kanitha-ini icio cia gikurino comfortably. Ruhe kanitha mwe nyendete muno na hawa ithaka rimwe ni thiaga no wanyita no wage kurino by the na ni thia na tuguthoma wega na gutire handu kuigwa ati tondu nduhete kiremba tega no igwe discriminated tanari akota mundu ndungiathire wathi ni kuria urenda kuohwo kiremba ri ewo mwana ngaraina ati akacama tuika mwire tukaka mukurino aka icio ng'ano ndangiakorirwo nacio kahinda kararia arutete mukurino ku akorirwo mari urogioko wi mukurino very rare. Yes, utika ati no wamona ai no riu ri thimo ukireo ninge nao makiohanitie na gikurino no tia kurino kuu nigetha tuko ni kwiohania toguo nigetha one gacira ga kwenda kwagana kana kwihia. Exactly. Yes, agetua ni mukurino nigetha athukume agathokoma tu tariu bae tariu ukituika ati hara rendi gukona ini ungona mukurino uranyua hau mena mundu rumeri ni matumagirwo muno andu acio bae ukigua andu jalanywa ta mutumiri omwe nyone mwenderio omwe enda ti mukurino ina ni mwenjuyu ko kupairia bypass akire mukurino ndenda kwa mukurino akire mukurino no ri wokaga agokanyite ta mucu wakori ayade kawanywa itakuriro mole kale kunywa ekogegia koya njoi yake
Wala goti kiremba. Kiremba kile gitambaya. Gitambaya giake. Nene kule difference ya kiremba na gitambaya. Ocio yake ko gitambaya. No gitambaya kia ho itire o hau guori. Exactly. Wacoka wa mukora nyitiriire mucuba ri. Na wale vimo ko marega mona. Arumaiga gati ta mwikiri ne ndario tuone akemeria. No hingure. Tuone akemeria. Aya kira Ya koko. Ni mane aranyua. Akamuhe ngano akamuthekia mukamugurira njogi. Yes. Agima kule muriu. Na hothire Jonathan yake. Hothire Jonathan. Wa mukora rucio handu hangi wata kumukora ningi handu hangi athiete ageka uguo. Kire gitambaya ohire gitambaya kia hoiti mutu ucio. Kurigo matana hinguka maitho wega ri. Mukuri no ainithagia nyimbo cia ndaci ateithurirwo ni karangu no amuteithirie. Kurigo akimenda kumuraga. That is how deep Gekolino kiari. Reu. Ona mamena Saudi. Tani ma DJ. Mundu marathi iyo ni Kurigo gwetha guthie na mbere. Uthii wa na mbere. Tondu kiria githukagia mundu ri. Thikiria kiingiraga thiini wake. Nikiria kiumaga thiini wake. That's what defines a man. Nikio kimuthukagia. Nwanyita. Riu koguo ri na ningi Mukorino ni Mukristiano. How comes that nie no ndekererio njike maundu na nyonwo nginya ngingira rumu na muthirareka Mukorino aingire rumu. Na wewe Mukristiano. We muhonoku. We kanitha ri uthiaga. We kiria kite no gutuika atiri ena kiremba mutwe. Koguo we ni muhonoku no na keruri rwake ni kiremba. Ati ndaguo kwihia. Na wewe muhonoku onawe. Ona Jesu we ndakorete andu mugunda-ini. Amakora mugunda-ini manyitetwo ni andu ri ndu ora magikaga ri. Makora ri amakorire ri. Jesu akiuria riu haha tugwika atia. Andikire thi. Wore utari wehia ne hure mutumia ucio na mahiga. Akihugura uguo ati ari mundu. Amena akora mutumia ucio ona ora mari nake mugunda-ini ucio ari na ihiga ri we. Yes. Tokora ndire andu ana ihenya muno gutuira. Ni tutuaga ati mundu to ni ena kiremba ri abataire gukorwo ari muraika. Nuona, let me tell you. Religion is dynamic. It's not static. Ndukana enio ni mundu. Ona sex by the issue onaga. They are dynamic. They are not uria Gikorino kiambitie tene tiguo kiri umuthi. Ona uria India ambitie tene tiguo iri umuthi. Gathore kiguito uria kwambitie tene tiguo kuri umuthi. Ona kuria twikite no tuhoyagire andu ahuro mwene kuria twikite uhoro ucio. No manyitithanagio. Baba mutheru. Niguo araugite. Uguo andu othe ndirigwa maiga arehe yake. Ndaiga gukwa kandu ndimatuika mahiga. Na ni tene mugambo wa baba mutheru wari faino gutire mundu ngiacokire ire bishop umaiga ati kaba ndathime mahiga ndakira ndiraiga mabindi bai atiriri karuwirwe gata niko evolve kuria ko evolve nginya maundu marathie mahingukite dynamism. Yes. Ati no gukore by the urande ti Mukorino. Yes. Comfortable. Tusabanagia nake na reki tukagutha kanyamu nake. Ukamutwara rere ciani. Kahora. Agathie akaheo twaini girasi twake twiri tuthatu. Yes. Tene. Tene reke kwire. Ukorwo na date na Mukorino. Urutete ko matanginditaga. Taru uria wataro. Urikari bandita. Ida leo. Very good date. Whether you come of age. Yes. And you like them young. Yes. Odi kanitha-ini uroterwo. Oinoke na mutumia mwikira mwike oiki. Na horo korwo ri ucio. Riu thaa ici ukumutwara kuria guothe ukwenda na mwisawa na rio na kiremba giake. Na bari gives a hoot. Riu kahinda gaka turi. Ona tene heigo riu marakaga mambiririe o evolving iyo ri ugakora ati ni marathi mundu agekiraga hudi nigetha ndakatuike ati ni amenyeka ari handu. Riu matiekera. Riu ndati ndagikira na gokia okona muiritu ni kumukora etetie wine ena ka wine glass. Kanitha yao iritwa na ni ndi yakwa ina ritwa. Nitiguo. Wake no kire wikite ri no kiremba wikite ogite atia. Ohete. Wakwa ni ndiikite atia. Ndohete kiremba no we muhonoku uri ugaga onake ni muhonoku. Muhoyaga Ngai umwe na Jesu umwe. Na tikuga ati we niwe utari we niwe mwihia gugukira. Aca. Murehi undu umwe to mukiri nake. Ngomu. Kondo mutoe Ngai.
mweke viko mutito thiini muranyururuka na nyamu iria menya mureta wana kunyururuka emezuwe agujua athikinya mukirori nyamukirori ogikimende reke na ndio ekirite nyamu ebekeni kirite bekeni yes ona ni arutire ekiraga kofia that mutu is human yes no asa mutu is human by the way asa kana mwamurani na mama ida marare ho ni ande imire nyonete ono mwe mahida marare utari mukuru wahikitie mukuru that was a rare gem meka goguo ni mama hikagia no mura muhikagiria githomo-ini mario eri nanyita mwathiathio kamwira atiriri no nginya ohe kiremba wangira ndanyua ndiraigua tai iranjita ndige kinyua ndi kanitha-ini we tigwo kou ndie na gukuja ngaigua ati kata ni ararutire kiremba makonania ati mutumia wake ari onakio